Mami nĩ akomirie mwana na gũka ũrĩa mũndũ athiaga na hau Saimo gwĩka kaũndũ kanini gũcoka mwana etoro akorire mwana e mũhiũ na mwana akĩhora. So after kũnyua juice ĩyo Saimo gwĩ kĩndũ thaa igĩrĩ-inĩ hau nĩ twanjirie kũrĩo nĩ nda. Okay. Niĩ na my sister no rĩu nona kairĩtu karĩa kangĩ nĩ kainũkire rĩu ithuĩ tũtiũĩ. Mũtiramenya. Yeah. Tũkĩrĩo nĩ nda, cũcũ agĩũka agĩtũria nĩkĩ, tũgĩkĩmwĩra nĩ tũrarĩo nĩ nda. Twakuirwo na ng'ong'o nĩ atumia rĩu magĩtana hau, tũgĩtwarwo thibitarĩ ĩtagwo Mũriranjas. Rĩrĩa twakinyire Mũriranjas tũkĩadmitwo, nĩ twadmitirwo na kama sister gatia mĩkire, otherwise ona gatiaikarire mũno. O mũthenya ũcio twakinyire thibitarĩ gagĩpass. Rĩu ndakiuma thibitarĩ mĩbango ya gũgĩthika my sister ĩkĩkĩanjĩrĩria. Nĩ ndamakire mũno ũndũ ũcio, yani nĩ wanihitire tondũ rĩu ndarigirwo mũciari ũrĩa ũngĩhoka mũno makĩria na mũndũ ũrĩa ũngĩkiuga ndangĩmwĩka ũru. Rĩu ngĩgĩa Tondũ rĩu nĩ nginya na ndawa mũhete kana? Ĩĩ, nyamũ ĩyo Okay. twerirwo atĩ yarĩ na marathion. Rĩu mami nĩ anyitwo, rĩu ndanacoka mũciĩ ye. Oh. Rĩu ye nĩ anyitwo. Rĩu ithuĩ tũgĩthikwo na my sister rĩ yeko ye borithi. Okay. Ngĩũria cũcũ, mami angĩgĩtwĩka ũguo nĩkĩ? Tondũ rĩu nĩ ũramenya nĩ ndawa aramũhe. Ĩĩ, na ũmenye rĩu ona andũ rĩ, rĩu nĩwona ũrĩa ma neighbors andũ a itũra magĩũkaga makauga rĩu marendaga kũraga ciana araciũragia akĩma. Rĩu twacokire kũmenya rĩrĩa arĩkirie kĩoho gĩake. Okay. Atĩ tiwe wendaga gũtũraga, nĩ mũndũrũme ũrĩa warĩ ũmũhikie wendaga gũtũraga. Rĩu rĩ ũkĩnjĩrĩte tũrathiĩ cukuru, maya nĩ maũndũ marĩkũ ningĩ wanjia? No kũhutahutia. Ĩĩ. Nĩ agũkwĩra ciugo njũru. Ĩĩ, nĩ egũka agĩkĩnjĩraga ũkĩrĩ mũirĩtu mwega, rĩngĩ ndũgĩbatiĩ gũkorwo ũkĩgerera maũndũ maya ĩ, no niĩ nĩ ngũgũteithia wetĩkĩra maũndũ makwa. Nĩ ndakũgeithia wĩ mwega mwĩroreri wakwa na mũrata wakwa nyendete mũno. Niĩ njĩtagwo Saimo K. Karibu sana, ndakũnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ na nĩngĩkwĩraga ũkeigua wĩ harĩa hagĩrĩire. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna rũgano ngwenda ũthikĩrĩrie kuma kwĩ mũtumia wa njerera, na oho nĩ ngĩendaga kuga maita maingĩ atĩ maũndũ marĩa maragio gũkũ nĩ mũgeni kana nĩ ageni arĩa manjeragĩra ti mũrũgamo wakwa. Itanagĩkinya hau ndũgĩtĩkĩre ngũririkanie ũhoro wĩgiĩ broti ndĩrakwenderia kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing. Ndĩna broti iria ndĩrakwenderia harĩa Kithioko, broti ciĩ rami-inĩ, broti cia ngiri magana merĩ ma 50 na nditigĩtie nini. Na oho nĩ ngũkorwo ngĩkũlaunchera project ĩngĩ next week. No itanathiĩ hau rĩ, ndũitĩkĩre kũ invest na broti ici ciĩ rami-inĩ, o rami-inĩ ka handũ ũngĩaka tũnyũmba twa gũkomborithia, handũ ũngĩaka mũciĩ wa gũikara, handũ ũngĩambĩrĩria biacara yaku immediately. Broti icio ndĩrakwenderia ngiri magana merĩ ma 50, whereby, wenda kũigĩrĩra deposit nĩ ngiri igana rĩmwe, mbeca icio ingĩ ũrĩhe na mĩeri ĩtandatũ. Wakĩrĩha na installment nĩ hakuongerereka ka interest kanini ka ngiri 30 ciũke 280, no warĩha cash nĩ 250. For more information hũra namba ĩno ya thimũ 0715999909. Broti icio ciĩna title, wagũra 250 nĩ hamwe na title deed. Mko karibu sana. Ũndũ ũcio ũngĩ ngũririkania atĩ we mũciari wĩ hau na wĩna mwana waku hihi ũngĩenda akorwo agĩthoma ũhoro wĩgiĩ video shooting and video editing, kothi ĩyo nĩ tũkũmũhe gũkũ na tũmũhe skills iria ciagĩrĩire, tũmũhe techniques ciothe, tũmũhe ũrutani wĩ igũrũ mũno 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 makĩria, na tũmwarĩrie akorwo e mwana mwega yani. Na twakĩrĩkia kana akĩrĩkia kothi ĩyo, tũngĩkorwo twĩna opportunity tũtingĩmũima, tũmwĩre, tũmuonererie direction na tũmuonererie njĩra. Ũguo gũkũ niĩ njugaga andũ arĩa maroka gũkũ mũkamenyaga gũkũ nĩ skills mwagĩra nginya cia maica, cia gũikara mũtũrĩre-inĩ, ĩ cia gũikara Nairobi ũgakĩmenya ũrĩa ũgũikarania na andũ, tondũ rĩngĩ nĩ ũkoraga mwana auma thukuru rĩngĩ ta high school ũguo, kana rĩngĩ nĩ aumire high school agaikara ta mĩaka ĩrĩ kana mwaka ũmwe nja, ndarĩ aramenya kũrirĩti na andũ gũkũ. Tũkũmuonia maũndũ mau mothe na tũkamuonia na kamera cia gĩkĩro kĩa igũrũ mũno, tũkamuonia editing, na ngwĩraga kothi ĩno ĩna opportunities nyingĩ mũno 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 mũno. Kwa ihinda-inĩ rĩrĩ mwana gũkorwo atarĩ na kothi ĩno nĩ mahĩtia. Ũguo we wĩ mũciari ũgĩkorwo wĩna mwana, ona we ũgĩkorwo hihi wanerire gwĩka kothi ta ĩyo, kũgĩa na skills ta icio, just call us on 0724333313. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ ona ũngĩkorwo hihi wĩna event yaku, no tũgwĩkĩre coverage ya video, mbica, tũkũhe live, maũndũ macio mothe. Ũkorwo wĩna event, wĩna ũthoni, wĩna ũhiki, wĩna mathiko makanitha-inĩ, wĩna ma event ũguo, wĩna rwĩmbo ũrenda kuoerwo, tũhũrĩre thimũ Tũkũrutĩre wĩra ũcio na tũrute wĩra mwega, wĩra professional, wĩra ithuĩ tũtagakũgia. By the way, ithuĩ tũrutaga maũndũ maitũ in a professional way. Twarĩkanĩra ũndũ, tũkarĩkanĩra wega, tũgakũrutĩra wĩra wega na tũkadeliver. Ũngĩtũhũrĩra na namba ĩyo ya thimũ, nĩ ũgũtũnyita na twaranĩrie nawe. Rĩu mwĩtĩkĩre tũthikĩrie rũgano rwa ũmũthĩ, na nĩgetha at the end of the day nĩ njũĩ nĩ tũkwĩruta ũndũ. Asanteni sana, karibu sana mũgeni wakwa. Asante sana. Yes. Nĩ ngwenda ũrore kamera ĩno, ũgeithie eroreri, ũmere marĩtwa maku na kuma hau tũthiĩ na mbere. Okay. Okay, mwiroreri wa tabarĩra ĩno ya Saimo K, nĩ ndakũgeithia. Njĩtagwo Nancy Njeri wa Wambui. Nancy Njeri wa Wambui. Yeah. Okay. Umĩte kũ? Nyumĩte Murang'a. Murang'a, thaa icio uma Murang'a? Ĩĩ. Ĩĩ. Okay. Ĩĩ, gwitũ nĩ Murang'a. Na nĩkuo ũciarĩirwo? Nĩkuo njiarĩirwo. Okay. Ngaciarwo ndĩ mwana, ndĩ first born. Okay. Kũrĩa itũra rĩa Kaganda. Kũndũ gwĩtagwo Kĩguru. Kĩgu? Kĩguru. Kĩguru. Yeah. Okay. Sawa, rĩu nĩ ngwenda tũthikĩrĩrie rũgano rwaku kuma hau nĩguo nginya harĩa ũkinyĩte. Okay. Na by the time tũrarĩkia nĩ tũkũmenya kĩrĩa gĩatũma ũke gũkũ. Nĩguo. Okay, otoguo ndauga, njiarĩtwo kũrĩa Kaganda. Kaganda ĩ Murang'a. Okay. Kũndũ gwĩtagwo Kĩguru. Ngaciarwo ndĩ first born. Okay. Na twaciarĩtwo twĩ ciana inya. Inya. Yeah. Okay. But kwa ihinda rĩrĩ tũtigarĩte ciana igĩrĩ. Okay. Yeah. So no ndagĩciarirwo ta ciana iria ingĩ. No rĩu mami witũ rĩ, anjiarĩire gwa cũcũ witũ. Okay. Mami witũ ndarĩ mũhiku. Okay. So ndaciarwo, ndagĩciarirwo ndĩ first born. Na ngĩanjia kũrerwo hau nĩ cũcũ, rĩu mena mami. Okay, okay. Rĩu ndĩrarererwo kũu gwa cũcũ. Akũgĩra gwa cũcũ wanyu. Yeah. No ngĩheo ũhoro kũrĩa ndaciarĩtwo, like kũrĩa mami yani agĩire Baba wanyu. Baba witũ rĩ. Kũrĩa mami agĩire nda rĩ. Da aingatirwo na ena nda yakwa ya mĩeri 3. Oguo nĩ kũhika ahikĩte? Ĩĩ, nĩ ahikĩte. Akĩingatwo ena nda ya mĩeri Akĩingatwo ena nda ya mĩeri 3. Ngĩrwo nĩ cũcũ, cũcũ anjĩraga atĩ mami nĩ kwanjia anjirie kũrwara. Oh, kũrwara kũ? Akĩgĩa mũrimũ wa kũgwa. Tene andũ maugaga kĩbaba. Okay. Yeah. Rĩu rĩrĩa onekire nĩ aragwa mũno, mũndũ e pregnant, ngwĩciria mũrimũ ũcio nĩ ũkaga mũno. Mami akĩanjia kũgwa. Okay. Mũno mũno kwanja. Rĩu Nĩ makĩmũingata agĩtuĩkire nĩ ũndũ wa ũguo. agĩtuĩka mũrigo, rĩu makĩona, ai, kũringana na ũrĩa rĩu kũragĩthiĩ. Matikwenda mwana atĩ ũcio agakuĩra kwao. Oh, Yeah. makĩmũingata. Ĩĩ, makĩmũingata. Okay. Na cũcũ agĩũka akĩgĩra mami witũ. Arĩ ona nda yakwa. Koguo niĩ ndaciarĩrwo kũrĩa, na ndanjia kũrerwo oro wega. Rĩu nĩ cũcũ wanyu. Nĩ cũcũ witũ. Mami ndarutaga wĩra ona hĩndĩ ĩyo anjiara. Atĩ ũrĩa ugaga atĩ mũciari nĩ egũthiĩ ciĩbarũa, mamu wanyu rĩu nĩ cũcũ wathiaga. Tondũ nona mami nĩ mũrwaru, nĩ ararwara mũno. Ĩĩ, nĩguo. So ihinda rĩakĩrĩ o iritũ, tondũ cũcũ nake ndakĩrĩ na mũthuri. Cũcũ nake arĩ single mother, atigĩtwo na ciana icio ciĩ nini mũno. Rĩu mamu wanyu. Ĩĩ, ya mami witũ. Koguo cũcũ atũrĩte arerete ciana ciake arĩ o wika. Na ndakĩciarwo, ndakĩanjia kũrerwo hau. No mami kwa, ndĩna mĩaka ta igana, ndĩ class 2. Okay. Ndĩ class 2 hau ũguo rĩ, nĩ ambire agĩthiĩ. Nĩ angĩathire rĩ, cũcũ amwĩraga ndũgathiĩ na mwana ũyũ. Okay. Okorwo we nĩ ũrenda gũthiĩ, umagara, ũngĩthiĩ wone mawega rĩ, no wega. No mwana nĩ ngũre. Nĩ ngũrera. Rĩu niĩ ngĩtigwo na cũcũ witũ. Ngĩingĩra cukuru. Rĩu niĩ ndĩ class 2 nĩguo mami acokire mũciĩ. Okay. Nĩ andigĩte ndĩ itekwĩmenya hau tuge mĩeri 9-inĩ hau ũguo ngĩthiĩ gũkinyia mwaka. So rĩrĩa athire okire na second born. Oh. Ĩĩ. Oka na second born, cũcũ ndatindaga akĩmũkĩrĩra mũno. Tondũ nona mwana wĩna thĩna Saimo, mũndũ yani wĩ ta mũciari nĩ ũkĩaga na tha icio cia kũmenya, cia kuona ndwenda kũmũkĩrĩra ningĩ arware makĩria. Ningĩ ona hatirĩ ũndũ ũngĩka na nĩ agĩire mwana. Yeah. So agĩgĩũka, tũgĩikara. No tũtaikarĩte mũno rĩ, kana kau ga second born gatiaikarire mũno. Nĩ ta ũngomo na ndũngĩmenya nĩ maũndũ mahana atĩa. Tene rĩu nĩ gwakĩrĩ na mathĩna matarathira. Mami nĩ akomirie mwana, na gũka ũrĩa mũndũ athiaga na hau Saimo gwĩka kaũndũ kanini gũcoka, mwana etoro. Akorire mwana e mũhiũ na mwana akĩhora. What? Yes. So ona mwana ũcio ndakinyire thibitarĩ, nĩ ta akuĩrĩire o hau rĩu makĩciria tũmũtware kana twĩke atĩa. So Nĩ twagĩire na ihinda iritũ, nĩ twagĩire na kĩeha mũno. Kana gaitũ gagĩgĩpasi ũguo, karĩ kaboi getagwo Mwangi. Na karohurũka ũhoro. Karohurũka ũhoro. Ya, kana kau gagĩgĩthikwo. Rĩu nona niĩ ndĩkĩrĩ o mũnini, ndĩrĩ o mwana. Nĩguo. Mami witũ nĩ arĩ gwĩciria ũndũ ũcio nĩ wamũritũhĩire mũno, na akĩanjia kũrwara rĩu makĩria. Akĩhana ta, yani ti ta aranyitania rĩu. Rĩu cũcũ aikarĩte na niĩ hau, nake nĩ arona nĩ mũrwaru, nĩ arona ndemũrekereria gũtirĩ rĩu kũndũ hĩndĩ ĩyo angĩgĩthiĩ. Na kana kau gagĩthikwo tũgĩikara nake oro wega, gatiribũ karĩ o hau. Then tũtaikarangĩte ningĩ mũno, akĩwaumagara rĩngĩ. Rĩu niĩ ndĩragĩtigwo oro gũkũ mũciĩ, na no ndĩragĩthoma. Athiĩ nĩguo akire na kana kangĩ. Gwĩciria athiaga, thĩna ũyũ wake wa weka atĩrĩ, woneka nĩ andũ arĩa rĩu matakĩmũĩ wega rĩ, magakĩnogio nĩye. Nĩ okire na ka my sister. Ka my sister rĩu kau karĩ kanene, tondũ gokire kena ta mĩaka 2, nona rĩu nĩ mwana Koguo nĩ athiĩte mũraranĩria. araikara mũno. Ya, nĩ aikarangĩte. Agĩũka na ka my sister, na ngĩkena mũno rĩu hĩndĩ ĩyo, tondũ ndatiga gũtuĩka lonely Simon. Na tũgĩgĩikaranga, twaikarire kĩndũ ta mwaka na kĩndũ e kũu mũciĩ. Rĩu araumagara, Agacoka. Agagĩcoka. Nĩguo. So tũgĩgĩkorwo na kairĩtu kau ka my sister. No mũthenya ũmwe mami nĩ amenyerete gũthiaga o ta ũrĩa mũciari aithiaga na kũu agoka na tũmandathi, akĩrehera ciana ciake. So nĩ kamũmenyero amenyerete gũthiaga agĩũkaga. Rĩu mũthenya ũmwe nĩ athire agĩũka hwaĩ-inĩ, nĩ ndirikanaga kwarĩ kĩndũ thinacara. Cũcũ witũ arĩ kwendia macani. Agĩũka agĩgĩtwĩta, twathakaga na twana tũngĩ twa neighbor ona hau barabara. Agĩgĩtwĩta, nĩ okire na tũ juice. Tũ juice twarĩ ho, twarĩ twa ka packet. Twetagwo Bimbo, ona ndirĩ ndariganĩrwo. Bimbo, Okire, ndatuona. Bimbo, yeah. Okire na tũtũ twĩrĩ. Twĩrĩ. Kamwe gakwa na kamwe ka my sister. No niĩ tondũ niĩ ndũrĩte ndĩ mũndũ very kind, niĩ ndingĩarĩire kĩndũ ndĩ woika, twana tũrĩa tũgũthakaga natuo itegũtũhe. Ka my sister nĩ kaingĩrire nyũmba na gakĩoya ka juice gako, gakĩanjia kũnyua. Niĩ na niĩ ngĩhitha, hĩndĩ ĩyo kwĩna gatuma, koguo nona ndekũmenya ndathiĩ nako. Ngĩhitha ngĩthiĩ ngĩta kairĩtu twathakaga nako mũno, tũkũrĩte nako getagwo Ann. Ithuĩ tũgĩkĩnyua ka juice o ũrĩa menyerete gũcea. No Ann ndiamũheire kaingĩ tondũ nĩ ndetigagĩra ndigetwo na ndikugĩte nĩ ndathiĩ. So niĩ twanyuire, ngwĩciria ndanyuire, niĩ nĩ ndanyuire ĩrĩa nyingĩ. Ĩ rĩu ngĩkĩmũhe nĩgetha ndakanakiuge rũciũ ndinakĩmũhe kĩndũ. So after kũnyua juice ĩyo Simon, gwĩ kĩndũ thaa igĩrĩ-inĩ hau, nĩ twanjirie kũrĩo nĩ nda. Niĩ na my sister. No rĩu nona kairĩtu karĩa kangĩ nĩ kainũkire, rĩu ithuĩ tũtiũĩ. Tũtiramenya. Yeah. Tũkĩrĩo nĩ nda, cũcũ agĩũka, agĩtũria nĩkĩ, tũgĩkĩmwĩra nĩ tũrarĩo nĩ nda. Mami akĩũrio kaĩ ciana ciarĩ akĩ, akĩmwĩra ĩhĩ, niĩ ona nĩ ka juice ngũkĩte nako, na noko manyua. Tũgũgwetereire nĩgetha rĩu tũgĩũke twĩke atĩa, tũruge. Rĩu nĩ twanjirie rĩu gũtahĩka, cũcũ akĩona rĩu ũndũ ũyũ, ti wa kawaida. Na twakĩrĩ ciana iria tũtiarwaraga mũno, hau ndingiuga atĩ twarĩ na mĩrimũ. So tũgĩetherwo iria, tene andũ methagĩrwo karia, tũkĩamba tũkĩheo. Rĩu nĩ tũratahĩka ũru biũ. Sister yakwa rĩu ona nĩ agũire, nĩ agire kwĩigua. Gũtiakĩrĩ ngari, Simon. Twakuagwo na ng'ong'o. Tũroretio he thibitarĩ ĩ hakuhĩ na gwitũ. Nĩ handũ haraihu we ũgũthianga, ũgereire ngurumo. Twakuirwo na ng'ong'o nĩ atumia rĩu magĩtana hau. Tũgĩtwarwo thibitarĩ ĩtagwo Mũriranjas. Rĩrĩa twakinyire Mũriranjas, tũkĩadmitwo. Nĩ twadmitirwo na kama sister gatia mekire. Otherwise ona gatiaikarire mũno. O mũthenya ũcio twakinyire thibitarĩ gagĩpass. Niĩ nĩ ndahonokire, reke njuge tondũ hau nĩ ta gĩkuũ ndonete na maitho. Tondũ ona niĩ ndieiguaga, ndacokire kwĩigua after thikũ ta igĩrĩ ithatũ, rĩu njũragie nĩkĩ kũrathire. Ngĩanjia kuona mami akĩrehwo nĩ thigari ndĩ thibitarĩ. Maroka kũnyona na thigari thibitarĩ. Ngĩetererwo hone. Mũthenya ũrĩa nda discharge-agwo Simon nĩ mokire, ngĩikario thĩ. Rĩu nona ndĩrĩ o mwana, ndĩrĩ o very naive, ndirĩ ũndũ ndĩramenya. Nĩ ndĩramenya ũyũ nĩ mami, no thigari nĩ ndĩramaka ngarigwo, moka na thigari nĩkĩ? Mũthigari ũcio nĩ anjĩrire tũkwendaga ũtwĩre ũrĩa gwathire na mbere na mamu wanyu amũreheire kĩ mũthenya ũcio. Na yani ũtũtarĩrie hwaĩ-inĩ ũcio ũrĩa gwathire na mbere. Niĩ innocently ngĩgĩtarĩria, ngiuga mami nĩ aumire o ũrĩa ainũkaga, agĩtũrehera tũ juice na ithuĩ tũkĩnyua. Na kumanagia na hau rĩ, nĩguo twanjirie kũrwara. Nĩguo twanjirie kũrĩo nĩ nda. Na rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo rĩu thaa ici nĩguo njũĩ nĩ statement. No hĩndĩ ĩyo rĩu ndiakĩmenyaga. Na rĩu gũkĩanjia gwĩbangwo mĩbango ĩrĩa tũgũthika ka my sister. Na ĩkana karĩa kangĩ nako kahana atĩa? Karĩa kangĩ kanĩimba gaitũ rĩ, onako nĩ karĩirwo nĩ nda. No ko tondũ gatianyuĩte mũno rĩ, karehwo thibitarĩ rĩ, kaheirwo ndawa, ko gakĩinũka. Rĩu ithuĩ nĩ ithuĩ twa-admitirwo like one, niĩ nĩ nda-admitirwo like 1 week. Nona ka my sister nĩ gapasi. Rĩu ndakiuma thibitarĩ, mĩbango ya gũgĩthika my sister ĩkĩanjĩrĩria. Nĩ ndamakire mũno. Ũndũ ũcio yani nĩ wanihitire tondũ rĩu ndarigirwo mũciari ũrĩa ũngĩhoka mũno makĩria, na mũndũ ũrĩa ũngĩkiuga ndangĩmwĩka ũru. Rĩu ngĩgĩa nginya ndawa mũhete kana? Ĩĩ, nyamũ ĩyo twerirwo atĩ yarĩ na marathion. Yeah. So rĩu tũgĩkĩambia mĩbango ya gũgĩthika my sister. Rĩu mami nĩ anyitwo. Rĩu ndanacoka mũciĩ ye. Rĩu ye nĩ anyitwo. Rĩu ithuĩ tũgĩthika ona my sister rĩ, yeko. Ye borithi. Thutha wa ũguo rĩu akĩnyitwo tũgĩthika my sister, cira wake ũkĩkĩanjĩrĩria. Niĩ nĩ ndoririe cũcũ, nĩ ndarĩraga mũno. Ngĩũria cũcũ, mami angĩgĩtwĩka ũguo nĩkĩ? Tondũ rĩu nĩ ũramenya nĩ ndawa aramũhe. Ĩĩ. Na ũmenye rĩu ona andũ rĩ, rĩu nĩwona ũrĩa ma neighbors andũ a itũũra magĩũkaga makauga, rĩu marendaga kũraga ciana araciũragia akĩma. Na nĩ ũmũreragĩra ciana, angĩciĩka ũguo nĩkĩ? Nĩ kwarĩ na ciũria nyingĩ mũno. Na ona mbere ĩyo akiuga ende kũnyitwo, nĩ mendete kũmũhũra, otherwise angĩahũrirwo nĩ mob. No cũcũ agĩkĩrega, akiuga reke tuone nĩkĩ gĩgĩtũmĩte eke ũguo. No okorwo nĩ mahĩtia make rĩ, niĩ watho wĩke atĩa? Woe mwerekera. Na agĩkĩnyitwo, na tũgĩgĩthiĩ na mbere ithuĩ na gũikara na cũcũ witũ. No nĩ twagĩthiaga cira, rĩngĩ ngĩririkana wega nĩ twathiaga Nyĩrĩ, tondũ ohirwo agĩtwarwo njera ya Nyĩrĩ. Haiya, nĩ ekuohwo? Nĩ ekuohwo. Rĩu kumanagia na hau ona nĩ ohwo, niĩ ndikũmuona rĩngĩ, na nĩ athiĩ. So ngĩgĩtigwo moko-inĩ ma cũcũ witũ. Cũcũ ndatindanĩire, agĩkiuga ĩndĩ ĩyo ndarĩ, cũcũ ndangĩahotire gũkĩnyitanĩria maũndũ mau mothe. Rĩu akiugire rĩu thirikari nĩ ĩgĩke ũrĩa ĩkwenda nake, na niĩ ngerere mwana ũyũ ndatigĩrwo. Tondũ nĩwona nĩ atigĩrwo kĩronda kĩnene mũno Saimo. Tondũ karĩa kangĩ rĩu Tondũ karĩa kangĩ nĩwona ikuũ ciabuatana ithatũ, igĩrĩ. Ka my brother na ka my sister rĩu. No ũndũ ũyũ wa ka my sister nĩ wahitire cũcũ, tondũ rĩu ka mbere nĩ akĩonire, nĩ gũkĩrwara kana nĩ mathĩna mangĩ, no gaka nĩ arigwo nyina angĩgeka ũguo nĩkĩ. So tũgĩgĩikara na cũcũ, agĩkĩnjarĩria mũno, akĩnjĩra ĩndi kũreraga na ĩndi tini ngoragwo nawe, ũiguage wĩ sawa wĩ moko-inĩ mao makwa. Tũgĩthiĩ na mbere na cũcũ. Rĩu kũu mũciĩ rĩu tũraikara nake, tondũ masista ma mami rĩu arĩa rĩu rĩngĩ makĩrĩ anini rĩ, maica maritũha nĩ maumagarire. Magĩgĩthiĩ gwetha tũwĩra nĩgetha makĩonekana harĩ ũrĩa mangĩgĩtũ support. Tũgĩgĩtigwo na cũcũ, niĩ rĩu ngĩthoma. Nĩ ndarĩkia class 8, ndathomagĩra cukuru wĩtagwo Gathaithirwa Primary School. Ngĩrĩkia standard 8. Ndĩ 8 ngĩka hakuhĩ njĩke KCS, KCPE, nĩguo mami ekũrekio. Mami ndendaga gũcoka mũciĩ ona arekio, tondũ nĩ ndirikanaga nĩ okire. Niĩ rĩu hĩndĩ ĩyo niĩ ndiramũiyũkia, ona ndiramwenda rĩu, ona ndiraigua ndĩ comfortable akiuga nĩ egũka mũciĩ. Na nĩ agĩcokire agĩũka. Makĩaranĩria na cũcũ. Na rĩrĩa cũcũ amũririe nĩkĩ gĩatũmire, tondũ rĩu cũcũ ndahotaga kũmũria rĩrĩa arĩ njera. Etereire arĩkie kĩoho. Nĩgetha agĩũke mũciĩ. Agĩkĩmũria nĩkĩ gĩatũmire wende kũraga ciana. Na nĩ ngĩkũreragĩra ciana. Akiuga atĩ mũndũ ũrĩa, he mũndũ marĩ ndũgũ. Mwanake warĩ Mũmĩrũ. Atĩ amwĩrĩte nĩ ekũmũhikia, no ndekũmũhikia na ciana. No ye ndamenyire auga ndekũmũhikia na ciana atĩa. Koguo acokire gũka gũtarĩria atĩ mwanake ũcio nĩwe wagũrĩte tũjuici tũu. Ye innocently rĩ, akĩrehera ciana o ũrĩa arehaga o ta mũtugo. So Ũndũ ũcio na rĩu naguo nona rĩu ũtũrĩte ũmũkuĩte, ũtũrĩte ũmũnyitĩtie kĩũndũ kĩu, nĩ arendaga kũmũraga, nĩ arendaga gwĩka atĩa. No ndakĩhotire kũ explain mũno tondũ akĩonire nĩ akĩrĩ na mahĩtia, tondũ nĩ abatiĩ kũmenya nĩkĩ gĩatũma agũrĩrwo indo ici na nĩkĩ erwo atwarĩre ciana na rĩrĩa rĩngĩ nderagwo. So ye harĩ we augire, ũira wake augire mwanake ũcio nĩwe wamũnete tũjuici tũu, no ye ndangĩahotire kũrega tondũ nĩwe ũtũheire. Yeah. Okay. So agĩkĩrĩkia kĩoho gĩake, ona ndegũikara mũciĩ, ona ndakiuma iti ona ngoragwo. Kĩrĩa rĩu ohetwo wĩna mĩaka igana? Ohetwo ndĩ class 2. Wĩ class 2? Ĩ, ndĩ around 6 to 7 years hau. Yeah. Ĩ. Yakiuma? Akiuma ndarĩ class 8. I was around 12, 13. Ũguo ikarire nĩ mĩaka mĩingĩ. Nĩaikarangire. Ĩ, agĩikarĩte nginya rĩu ngakĩriganĩrwo. Tondũ nona tũtiagĩte na bond. Ona kuma ndaciarwo aroka agĩthiaga, agoka agĩthiaga. Otherwise niĩ ona ndongire kahinda kanini mũno. So niĩ tũtiakoretwo na bond, niĩ mũndũ ũrĩa ndoĩ nĩ cũcũ. Ũguo rĩu mũndũrũme ũrĩa nĩwe wendaga kũmũraga? Mũndũrũme ũrĩa nĩwe wendaga gũtũraga nĩgetha ahikie mami. No rĩu nona twokire kũmenya thutha mũtheri. Nake mami ndahotire gwĩtetera, ti ta rĩu atĩ mũndũ nĩagĩkaga atĩ ye athomerwo augire nĩ sawa. Tondũ rĩu nĩakĩrigire, nĩonire ũndũ ũyũ nĩ serious. Twarwara nĩkĩ? Mwana akua nĩkĩ? Nĩguo. Rĩu atĩ agĩgĩtĩkĩra Onake nĩ mahĩtia. arĩ mũmaku. Biũ. Biũ, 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 tondũ nĩ ndirikanaga tũgĩthiĩ kũmuona kĩng'ong'o, nĩ ndathire maita o merĩ. Tũkĩmuona kũu mami nĩ ona ndahotaga nginya kũndora Saimo. Ũkona ena ruo, arakũrora akarĩra. No nona ndũngĩmenya, rĩngĩ ũreciria no ũkorwo nĩ kũ realize ara realize ũrĩa agĩkire. Rĩu twacokire kũmenya rĩrĩa arĩkirie kĩoho gĩake. Okay. Atĩ tiwe wendaga gũtũraga, nĩ mũndũrũme ũrĩa warĩ ũmũhikie wendaga gũtũraga. Nĩguo. So niĩ ngĩkĩrĩkia class 8, mami nĩoka na nĩathiĩ, nĩagĩthiĩ gwetha wĩra. Cũcũ ndarekire aikare kũu tondũ nĩarĩ na nĩafacĩte rejection mũno. Andũ itũra-inĩ ona matiamwendaga. Rĩu nĩwonaga arahĩtũka handũ, agacukwo, onake nona ndangĩkĩigue comfortable. Ĩ, nĩguo. Akĩkiumagara. Niĩ nĩ ndarĩ na challenge nene mũno ya kũingĩra form 1, tondũ cũcũ nona no wa kũrĩmia. Ona ihinda rĩrĩa rĩu mũndũ Saimo ũkoraga mũndũ rĩngĩ nĩ wagĩa na kahinda gaku ka mweri, tondũ ndakĩanjirie ndĩrĩ o primary hau study 7. Ũgakora ona ndiramwĩra tondũ rĩrĩ ndĩrona arathiĩ gwetha igana rĩa mũtu. Indo ici nĩcio kũhota kũngũrĩra. Ndangĩhota. So niĩ ngĩgĩ cope ona life, nĩ ndamenyerete kũiganagĩra. Tondũ cũcũ nĩakũrire nani anyonetie kũiganĩra. Tuona nĩ sawa, twaga tũkaiganĩra. Nĩguo. Na ithuĩ tũtiathiaga kũhoya indo kwene. Otherwise nĩ tũngĩararĩrire na mũthenya ũyũ ũngĩ ona ndũngĩra mũndũ, ona ndũngĩthi kwa mũndũ. Nĩguo. So niĩ rĩu ndarĩkia class 8, niĩ ndionete ta ngũthiĩ secondary Saimo. Tondũ ndarĩkia class 8 na mathĩna mamwe maingĩ mũno. Na nĩ ndĩrona no tũrathĩnĩka nĩ gĩa kũrĩa. Ndĩrona cũcũ no arahinyĩrĩrĩka. Arĩ ona mathĩna Saimo. Nĩguo. So nĩ athire akĩoya rũni cũcũ, ithuĩ gwitũ nĩ kwa macani. Okay. No ndarĩ, tũtirĩ macani maingĩ, twĩrĩ o tũmacani tũnini. Agĩthiĩ akĩoya rũni na macani mau akiuga mwana ũyũ no nginya egũthoma. Nĩguo. Niĩ ngĩingĩra cukuru wĩ hau o haitũ, wĩtagwo Kaganda Secondary School. Okay. Ngĩkĩingĩra kũu form 1. Na mwaka wa mbere ngĩthoma wega Saimo, tondũ nona nĩndakĩrĩhĩrwo. Nerutĩire akĩrĩha mwaka ũcio mũgima. Rĩu akiuga thutha wa ũguo rĩ, Ngai nĩegwĩka atĩa? Nĩegũgĩũka Saimo. Niĩ ngĩkĩrĩkia secondary school. Nĩguo. Ngĩgĩthoma form 1. No ndakinya form 2 nĩ kwaritũhire mũno. Tondũ rĩu cũcũ ararĩha rũni na no tũrenda no tũrabatara kũrĩa. Rĩu tũgekorwo na tũrathĩnĩka nĩ gĩa kũrĩa na no ndĩraingatwo cukuru. So niĩ ndanjirie kũingatwo term 2. Ndaingatwo rĩu ngĩgĩikara o kũu mũciĩ rĩ, niĩ ngĩanjia kũrĩmia Saimo. Ngĩanjia rĩu gũthiĩ macani mau ma kiro ngakĩmũtwaraga. Tuone kana nĩ tũkuona tũbeca tũnini ĩ, at least njoke cukuru. He shopping center ĩtagwo Kahatia. Kahatia. Ĩ. Kũu nĩkuo twathiaga thoko. Okay. So niĩ tondũ ndirĩ cukuru rĩ, nĩ ndathiaga rĩngĩ cũcũ nĩwona nĩ egũkĩndũma ĩhĩ thiĩ ũgĩre tũnyanya. Ngagĩthiĩ. Nĩ ndirikanaga ndathire mũthenya. Na he handũ he chemist twagũraga ndawa, ndikũmĩgweta rĩtwa. Yarĩ na mũthuri warĩ ndagĩtarĩ. Na mũthuri ũcio anyonanga nĩ aranyona nĩ weekdays ndirĩ thukuru. Nĩ akinyĩrĩirwo ihinda rĩa kũnjũria nĩkĩ ũtathiaga thukuru. Ngĩkĩmũtarĩria ngĩkĩmwĩra niĩ nĩ ndaingatirwo na no mbeca tũragĩetha nĩgetha hote gũcoka cukuru. Mũthuri ũcio nĩ ahanire te concerned na akĩnjĩra ĩhĩ ndũgũikara mũciĩ thaa ici ũinũke ũthiĩ wĩkĩre uniform tũgũtwarana thiĩ ngũige hanyu wĩkĩre uniform ũgerere gacĩra karĩa ũgeragĩra ga kĩanda tũcemanie cukuru twarĩrie mwarimũ njigue ũrĩa mwarimũ arenda. Rĩu hau tũkiuma Kahatia rĩu tũgĩthiĩ nĩgetha tũkinye gwitũ rĩ nĩ ndaiguire ũru mũno tondũ onanĩtie yani ndagĩte na ihinda rĩa kũmwĩhoka. No rĩu nĩ ta kũnitĩkĩra advantage tondũ ta rĩu tũkiuma Kahatia rĩu no ndaingĩra ngari yake tondũ rĩu nguĩte nyanya anja ingĩra ngari thiĩ ngũige hanyu wĩkĩre nguo cia cukuru tũcemanie thukuru. So nĩwona nĩ ekũngua kuma hau Kahatia gũkinya hakuhĩ rĩu haitũ. Haitũ ndũngĩaingĩrire na ngari tondũ hĩndĩ ĩyo gwakĩrĩ mahiga. Rĩu ekũnjiga harĩa hegega niĩ nyingĩre thiĩ njenjie nguo. No kuma Kahatia gũthiĩ mũciĩ nĩ ndaiguire ũru mũno tondũ okaga akĩhutagia yani niĩ niĩ ndia understandaga tondũ ndarigagwo atĩrĩrĩ rĩu rĩ ũkĩnjĩrĩte tũrathiĩ cukuru maya nĩ maũndũ marĩkũ ningĩ wanjia. No kũhutahutia. Ĩĩ. Nĩ agũkwĩra ciugo njũru. Ĩĩ nĩ egũka agĩkĩnjĩraga ũkĩrĩ mũirĩtu mwega rĩngĩ ndũgĩbatiĩ gũkorwo ũkĩgerera maũndũ maya ĩ no niĩ nĩ ngũgũteithia wetĩkĩra maũndũ makwa. Niĩ ngĩrega ngĩmwĩra rĩu rĩ niĩ ndikũhota maũndũ macio kwa ihinda rĩrĩ ona nĩ kaba ngĩgĩikare mũciĩ njeterere tuone mbeca. Nĩguo. Akĩnjĩra ĩhĩ niĩ thukuru no ngũthiĩ na ndikũrega gũthiĩ. Koguo rĩu niĩ tũkiuma Kahatia tũkiuga tũkinye harĩa arĩa njige niĩ ndoragia tũrĩkinya rĩ tondũ rĩu maũndũ marĩa aroka agĩkaga ndirĩ comfortable na nini Saimo. Hĩndĩ ĩyo ndĩ innocent. Hĩndĩ ĩyo by the way ndarĩ innocent tondũ cũcũ arĩ very harsh. Okay. Cũcũ ndũngĩathakathakire na andũ ona ũrĩa ũiguaga atĩ nĩ ũcaracereirwo na hau cũcũ ndendaga ũhoro ũcio. Okay. Tondũ nĩ etigagĩra kaũndũ gaka rĩu nĩwona nĩonaga ũrĩa mami mĩikarĩre yake rĩu akona rĩu ũrĩa athiĩte rĩu akona nani ngĩcoka ngerere kaũndũ-inĩ ta kau rĩ onake no aigue ngoro yake ĩkĩrĩ thĩ mũno. So mũthuri ũcio reke ndĩmwĩte mũthuri tondũ ona hĩndĩ ĩyo arĩ mũthuri na nĩkĩo ndamũtrustĩte niĩ ndiĩciragia arabu nĩwona nĩ mũndũ ũrona nĩ mũthomu. Otherwise niĩ angĩkora niĩ ndendaga gũtuĩka ndagĩtarĩ take. Koguo na ngĩthiĩ hau ya arĩ role model. Nĩguo. Ngĩgĩcoka ngĩgĩkora tiguo Saimo na endaga akome nani nĩgetha andĩhĩre cukuru. Rĩu rĩrĩa ndaregire nĩ ngwĩciria nĩ etigĩrire rĩu akĩona rĩu acoka rĩ ndahota gũthiĩ gũtarĩria ũrĩa gũthire. Rĩu twakinya hau anjĩrire ĩhĩ we ngũkũhe ihinda ũthiĩ wĩcirie no ũgũthiĩ wĩkĩre nguo ngũtware thukuru ona ndaga gũkũrĩhĩra rĩ nĩ ngwarĩria mwarimũ ndĩmwĩre eterere twethe mbeca. Niĩ ndiaririe Saimo tondũ nani ndendaga gũcoka cukuru na no ndĩrona ciana iria ingĩ ũrĩa cindigire na thutha rĩngĩ nĩ tamu ng'ima ona ndithiĩte thukuru. Saimo niĩ ciana ciainũkaga ngacũthĩrĩria ndirica-inĩ mambe mahĩtũke mahĩtũka mathiĩ makwao nĩguo ngũthiĩ rĩu kwa mũrata wakwa ndĩmwĩre ĩ ndeithia nũti iria mũgĩthomire ngerie gũ catch up. Na nĩndakoragwo ona ndiranyita Saimo tondũ ndĩna stress rĩngĩ ona tũrĩ ahũtu. Nĩ ndarĩ na ihinda iritũ mũno. Mũthuri ũcio nĩ twagĩthire cukuru niĩ ndathire ngĩkĩra nguo tũgĩcemania cukuru. Na akĩingĩra gwĩ principal na makĩaranĩria no principal nĩ amũkinyĩrire mũno akĩmũria wĩ ũhe mwana ũyũ. Akĩmwĩra ĩhĩ niĩ ndingiuga ndĩ wa bamĩrĩ yao ũyũ no mũirĩtu njũĩ nĩ atũmagwo nĩ cũwe ndawa hakwa na tondũ nĩ ndĩmuona ngĩte thikũ citarĩ cia cukuru ndagĩa ihinda rĩa kũmũria mbona nĩkĩ kĩratũma age gũthiĩ thukuru. Na magĩkĩaranĩria na principal. Principal akiuga njoke cukuru no ahe wiki 3 ngorwo ndĩhĩte school fees. Saimo mũthuri ũcio andĩhĩire ciringi 4,000 nĩ njugaga no egĩkire wega kĩndĩhĩra ciringi 4,000 ndarĩ na thirĩ wa almost 20,000. Okay. Na principal tũgĩkĩaranĩria mũthenya ũngĩ niĩ rĩu akĩndiga thukuru na agĩthiĩ. Niĩ wiki icio rĩu cia 3 cigĩũka gũthira rĩ cũcũ ndonete mbeca. Cũcũ ona hĩndĩ ĩyo nĩagĩte ihinda rĩa kũrwara nĩ arwaraga mũno. Okay. Rĩngĩ ũgakorwo na wĩra ndarahota gũthiĩ rĩngĩ ona nĩ tũgwĩkora tũkĩrarĩra Saimo. Okay. Na no ndĩrathiĩ thukuru no ndingĩtĩra thukuru tondũ nona nĩndagĩaga chance ga gũcoka cukuru. Ĩĩ nĩguo. Na ngĩgĩthoma wiki icio ithatũ no ciathira-rĩ mbeca rĩu cikĩaga ningĩ ũrĩa nderĩire mwarimũ nĩ ngũtwara mbeca rĩ cikĩaga na cikĩaga. Ngĩciria tondũ mũthuri ũrĩa nĩ andĩhĩire 4,000 rĩ reke thi ndĩmũrie atĩrĩrĩ kana no akĩone kĩndũ kĩnini angĩgĩtũkombera ĩ at least ngĩthiathie cũcũ ngorwo ndona kana nĩekũhona ethe kĩ ethe mbeca. Mũthuri ũrĩa athire akĩnjikĩria moko akĩnjĩra tondũ nĩndakĩregire maũndũ marĩa akĩendaga rĩ na niĩ ngĩgĩtindĩke niĩ ngĩkĩiganĩra Saimo na ngĩinũka. Ndierire mũndũ ona gũtirĩ mũndũ wamenyire kana ciringi 4,000 nĩ ciarĩhirwo no ona gũtirĩ mũndũ nderire nĩ athiĩte thukuru kũnjarĩrĩria tondũ rĩu cũcũ nĩ angĩakinyĩririe orie ĩgũthiĩte na njĩra ĩrĩkũ na mũkinyire ha mwaria ũhoro wake wa cukuru. So niĩ ndakiririe ũguo wiki ya gatatũ ngĩkĩingatwo niĩ ngĩgĩikara mũciĩ rĩu hau nĩ form 2. Form 2 nĩ ndirikanaga ndathomire I think tamu ĩmwe. Ĩĩ tondũ term 2 yothe ndiathomire na term 1. Term 1 ndathomire kĩndũ ta wiki icio ithatũ. Okay. So niĩ ngĩkĩiganĩra ngĩgĩikara mũciĩ. Cũcũ nĩ etungumanirie mũno mũtumia ũcio ndarĩ andiganĩria agĩthiĩ gwa cairoko. Nona macani nĩ maremire tondũ mena rũni rĩu koguo na ndarĩ kĩndũ arona bonus ciroka cithiĩte cikarengwo mbeca iria ekĩte atĩa oete cia kũnyingĩria cukuru. Agĩthiĩ agĩgĩetha mbeca agĩkĩndĩhĩra rĩu ngĩingĩra form 3 no akĩrĩhire first term ndahotire kũrĩha nyingĩ. Niĩ ngĩkĩiganĩra ngiuga no wega na ngĩgĩthoma first term rĩu hĩndĩ ĩyo na rĩu kumanagia nona first term mbeca ciuma cia gũkomba na rĩu nĩaremwo rĩu ningĩ nĩawaremererwo rĩu ndahanaga ta ndĩ on and off cukuru na hĩndĩ ĩyo ngarimũ matiakĩrĩ concerned either ũkorwo nĩ ũkire matiamenyaga kana nĩ cukuru ũkĩregire wakĩiganĩra. Niĩ ngĩgĩthoma rĩu term 1 ĩyo term 2 yakinya ngĩingatwo rĩngĩ. Ngĩnogio nĩ gĩthomo Saimo tondũ ndarigirwo rĩu gĩthomo nĩ gĩake na cũcũ nĩ ndĩrona maũndũ marĩa aragerera rĩu niĩ ingĩingatirwo cukuru ndoyaga mtindo ũrĩa wa gũthiĩ nake okorwo nĩ kahũa arathiĩ tũkambatana tũgathiĩ tũgetha gĩa kũrĩa. Ngai nĩ akĩndeithirie term 2 ĩyo ya form 3 o ngĩrĩmagia ũguo my aunt akĩnjiguĩra tha onake ti ũhoti arĩ naguo no akiuga tondũ wĩ hakuhĩ kũrĩkia rĩ ti agũkua ngoro akĩndĩhĩra term 2 ngĩcoka cukuru ngĩgĩthoma na rĩu tũkĩingĩra form 4 twaingĩra form 4 rĩu hau nĩho gwatororokirie mũno Saimo mbeca cikiaga na rĩu nĩ cikiaga. Okay. Rĩrĩa ndaiyũririe kĩgeranio ũguo kĩa KCSE ngĩiganĩra ngiuga ngũthomera mũciĩ nginya ngathiĩ gwĩka KCSE. Ngĩgĩikara mũciĩ kuma term 2 form 4 term 2 yothe ndaikarire mũciĩ na arimũ nĩ matuĩkaga rĩmwe concerned tondũ nĩ mararigwo atĩrĩrĩ nĩ ironekaga rĩmwe nĩ ndoka rĩmwe nĩ ndathiĩ no rĩu tondũ mwarimũ ona ndarĩ ũndũ arĩkĩhota gũgũteithia Saimo rĩ niĩ ngagĩikara o mũciĩ. Na cũcũ nĩ akinyire handũ rĩu agĩkĩnjĩra rĩu tondũ ona kĩrĩ hakuhĩ kũrĩkia we thomera mũciĩ nĩ ũgathiĩ gwĩka kĩgeranio. Okay. Niĩ gwakinya term 3 Saimo nĩguo ndacokire thukuru ndiacokaga thukuru tondũ nĩ mbeca cioneka mathirĩ marathi meyonganĩrĩirie koguo na nĩnderĩtwo nĩ mwarimũ atĩrĩ ona weka kĩgeranio ndũkaheo results ũtarĩhĩte thirĩ ũyũ wothe. Form 4 nĩ yagĩkinyire na tũgĩka KCSE na Ngai agĩkĩndeithia Saimo nĩguo ona ngĩthoma na mathĩna mau Ngai no akĩheirio grade ingĩathire college. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ mwaka ũrĩkũ? Hĩndĩ ĩyo ngũrĩkia 2016. 2016. Ĩ 2016. Okay. Na rĩu kuma hau rĩu nĩguo ndakĩanjirie gũgĩthiaga ciĩbarũa rĩu wega biũ no na nĩ ndakĩrĩkia gwĩka KCSE nĩguo ihinda duration ĩyo ya gweterera kĩgeranio kiume ngĩanjia rĩu ciĩbarũa. Okay. Tũkĩanjia rĩu gũthiaga ciĩbarũa kũu na cũcũ na airĩtu arĩa rĩngĩ twakĩrĩkanĩria nao cukuru a kũu gĩcagi gĩa gwitũ. Na ndagĩthũkũmangire no rĩu ndaikara mũciĩ mũno kĩndũ ta mwaka ũmwe rĩ ngĩnoga nĩ gũikara mũciĩ. Rĩu hĩndĩ ĩno yothe mami wanyu eko? Mami witũ rĩu athire gwĩjicugũrĩca athire taũni ya Murang'a tũtionanaga na ona tuonana onokorwo nĩ egũka Saimo egũka ta mwaka after mwaka ũmwe na rĩngĩ oka rĩ oka ũrĩa mũndũ okaga nĩguo oka o ta icera gwĩciria onake mũtũrĩre nĩ wakĩmũhinyĩrĩirie mũno ndimũtuagĩra. Na rĩu nona ndarĩkia form 4 after mwaka ũmwe nĩgetha rĩu thiĩ kwĩyethera rĩ, rĩu nĩagĩire kana kangĩ. Duration ĩno kana gaitũ ga kerĩ gatatũ gakua rĩ, nĩaikarire mũno angĩkagĩa mwana ũngĩ. No ndarĩkia ndĩ hakuhĩ kũrĩkia form 4 rĩ, nĩguo agĩire kana gaka gaitũ ka last born. Ka last born gaitũ getagwo Dennis. Rĩu kau nĩko nĩ niĩ njikaraga nako. Na agĩa kena mĩaka nĩ 6. Yes. Kena mĩaka 6. Rĩu niĩ nani ndakorwo hĩndĩ ndarĩkia form 4. Nona Simon ndiĩnyitĩrĩire, ona ndirĩ ndĩramenya mũtũrĩre ũrenda atĩa, ona ndirĩ ndĩramenya ũrĩa ndĩrenda, tondũ ona igeranio ona ndirĩ ndĩragĩra. Nĩ ndakĩmenyire ndakĩnyita marks cingĩndwara kana grade ĩngĩkĩndwara college, no ndiarĩ ona ndioĩ rĩu ngwanjĩrĩria kũ. Ndĩna thirĩ cukuru, mũtũrĩre wakwa ona ndirĩ ndĩrona kũndũ gwa gũikara wega, no tũciĩ barũa here and there. Mami agĩpass. What? Akĩgĩa accident. Yarĩ tragic mũno, tondũ aringirwo nĩ rori. Akiuma wĩra. Arĩ ĩndũ Murang'a. Murang'a kũndũ gwĩtagwo Mũkũyũ nĩkuo arĩ wĩra. So rĩu akiuma aumĩte Mũkũyũ athiĩ taũni, tondũ aikaraga taũni, athiĩ ranji acoke. Rĩu e harakati-inĩ icio cia gũthiĩ ranji nĩguo rori yamumire na thutha ĩkĩmũringa na agĩkua on the spot. Yeah, it was so bad. Na nĩndaiguire ũru mũno hĩndĩ ĩyo Simon. Mũciari ona angĩkorwo mũtiakĩrĩ na board, nũĩ nĩ mũciari waku. Ũndũ ũcio nĩ wanĩhitire Simon, tondũ ena kana rĩu kanini, karĩ hĩndĩ ĩyo karĩ grade 2 nĩ ndirikanaga. Na rĩu niĩ ngĩkĩhana nũĩ first born nĩwe Simon ũkuaga mũrigo. Na gatiĩtwarĩrwo cũcũ tondũ we no na gatiĩtwarĩrwo cũcũ tondũ rĩu cũcũ rĩ nĩ anderete ona mathĩna, na nĩ anjĩrĩria rĩu ningĩ nginya kũrwara makĩria rĩu tondũ cũcũ nĩ agĩire mũrimũ wa blood pressure. Wa blood pressure. Ona mathĩna marĩa rĩngĩ mami aragerera ngwĩciria onake no makĩmũ-affectaga. Na ona hĩndĩ ĩno ararera kana gaka rĩu gaitũ ka mũico, cũcũ nowe wamũteithagĩrĩria. Rĩngĩ nĩ ekũmũhũrĩra thimũ Simon amwĩre mami nĩ kũritũhire mũno na mwana ũyũ ndĩrona nĩ ekũrarĩra. Cũcũ ona ibarũa ici ciake nĩ onire merĩ, akamũtũmĩra Simon. Nĩguo. Na nyũmba ĩrĩa akomborete Murang'a rĩu magĩikaraga na ka my brother. Niĩ once in a while rĩu rĩngĩ ndagĩthũkũma ndona kanyamũ rĩ, nĩ ndathiaga kũmũrora. Tondũ nĩ ndamũ-understandaga, nĩwona nĩ arwaraga. Rĩngĩ nĩ ũkũhũrĩrwo thimũ Simon nĩ neighbors, makwĩre mamu wanyu nĩ agũire. Na ndakĩrĩ na mũndũ ũngĩkĩmuoya mũtware thibitarĩ. Na mũrimũ ũcio wa gĩbaba Simon nĩ mũũru mũno tondũ mũndũ agũaga akerũma kanua. Yes, yes. So amũkoraga rĩngĩ ona ndarahota kũrĩa, aimbĩte nĩ mũimbu, mwana e hau ndarĩ na mũndũ wa kũmũrora. Niĩ na ndingĩahotire mwana ũcio. Tondũ ndarigagwo rĩu mwana rĩ, ndakĩoya thaa ici rĩ, ngũmũrera atĩa na ngũmũrerera kũ? Nĩguo. Ndarĩ gĩbarũa hĩndĩ ĩyo, ndũrĩte nyendete maũndũ maya ma ndawa mũno. Koguo ndarutaga wĩra handũ ndendagia ndawa. Nĩguo. Handũ hetagwo Kahuro. Na rĩu ndakiugĩte ngũthũkũma, ndĩhe thirĩ ũrĩa wa cukuru, nyone kana nĩ ngagĩra results ciakwa, hote gwĩtwara college. Rĩu niĩ ĩyo nĩyo yarĩ dream yakwa. No rĩu mami nĩ agĩũka nĩ apasi, maũndũ nĩ mahana ta maharagana Simon. Niĩ ndĩ ta first born nĩ ndakuithirio mũrigo tondũ rĩu niĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo ndarĩkirie kũrigwo, hĩ, ĩ kaĩ mũndũ agimarithagio mũnini atĩa? Tondũ nĩwe ũkũhũrĩrwo thimũ, mamu wanyu nĩ apasi, ndahũrirwo thimũ nĩ mũndũ wa wendi mwega, gũtirĩ mũndũ ũngĩ. Rĩu niĩ ndahũrirwo thimũ ndĩ hau chemist-inĩ ĩyo ndarutaga wĩra. Madam ũcio wahũrĩire arĩ mũrata wa mami. Koguo ingĩonire call yake nĩ ndamenyaga either nĩ mami ũranjetha, akĩenda ũndũ, kana thimũ yake ĩna gathĩna. Niĩ ngĩoya thimũ ndĩ innocent, kwarĩ kĩndũ thaa 8 nĩ ndirikanaga. Ngĩoya thimũ Simon, mũtumia ũcio akĩnjĩra wĩkũ, ngĩmwĩra ndĩ wĩra-inĩ. Akĩnjĩra wĩ busy mũno ũke Murang'a. Hĩndĩ wĩna ta mĩaka igana wambia responsibilities icio? Ndĩrĩ o mũnini Simon, hĩndĩ ndakorwo nda turn 18. Yes, tondũ ndarĩkirie form 4 ndĩna mĩaka 18. Na nona no mwaka ũmwe ona ndwathirire. Mami nĩ apasi. Nĩguo. Na nona kana gaka gaitũ no kanini. Na ngĩkĩrwo nĩ agĩpasi. Ngĩgĩthiĩ thibitarĩ, ndoire ngari Simon kuma rĩu wĩra-inĩ harĩa ndarutaga, ngĩthiĩ thibitarĩ gũkĩrora nĩkĩ. Gũkinya nĩguo ndagĩkorire mami nĩ apasi. No nĩ mahanaga ta mekũthiũrũkia makanjĩra twerwo nĩ agũthwo mũno ĩ, rĩu twetereire arorwo. Niĩ ndarĩ na ũgĩ wa kũmenya mũndũ ĩmũgũthe nĩ accident rĩ, no ũmũkorire casualty. Tondũ yakĩrĩ o hĩndĩ ĩyo, yarĩ o ndagĩka ĩyo. Ngĩthiĩ casualty niĩ ngĩaga mami. Ngĩra mũtumia ũcio, ĩhĩ njĩra ma. Okorwo kwĩna ũndũ mũru ũgĩthiĩte na mbere rĩ, njĩra ma. Akĩni breakĩra rĩu akĩnjĩra mamu wanyu nĩ apasi. Na ũndũ ũcio nĩ wani breakire mũno Simon. Onokorwo tũtiarĩ na bond ĩyo nene, nĩ ndaiguire ũru tondũ rĩu nĩ twakoretwo nĩ twanjia kwaranĩria. Nĩ arona nĩ ndĩrakĩ wega, nĩ ndanjia kũgimara. Nĩ arenda tũkuhanĩrĩrie, nĩ arenda kaũndũ karĩa karĩ ka mbere gathire. Koguo na rĩrĩa ndathũkũma rĩ, ndona kanyamũ kanini niĩ nĩ ndĩramũhe. Onokorwo ndirĩ na kĩndũ kĩnene rĩ, no ndĩramũtũmĩra 500, kamwĩra mami gũrĩra mwana witũ kĩndũ. Niĩ mami rĩu agĩkua na ngĩkua rĩu responsibility ĩyo. Nĩ ndĩrahũrĩrwo thimũ kũrio ithandũkũ, yani mĩbango, nona mĩbango ya mathiko. Niĩ nĩ tani ndarĩ mũhari-inĩ wa mbere. Tondũ rĩu sister ciake rĩ, okay, cikĩrĩ oho ĩ, no mũndũ ena maũndũ make Simon. Rĩngĩ ũgakora ta rĩu duration ĩyo ya maomboreci rĩ, nĩ megũgĩũka kahinda-inĩ kau, no mũndũ ndarĩ ũndũ ahana. Na rĩngĩ ona matiarĩ, reke njuge matiakĩrĩ concerned mũno. Niĩ ngĩkĩhana ta ndakua mũrigo ũcio. Mami aikaraga Murang'a, na nĩ athiaga kanitha wa AIPCA kũu Murang'a. Ithuĩ tũkũrĩire kanitha wa AID, na kanitha ũcio nĩ wandeithĩrĩirie rĩu hĩndĩ ĩyo. Tondũ rĩu nona nĩ mũcirika wao nĩ akĩhurũka. Niĩ mami tũkĩkĩmũhurũkia. Niĩ nĩ rĩu nĩ ndagĩtigire, rĩu ĩyo nĩyo yarĩ heartbreak ĩrĩa ndanaigua mũno. Tondũ rĩu mwana nĩ acoka moko-inĩ makwa. Ngĩthiĩ ngĩoya mwana witũ after mathiko. Kũrĩa ndaikaraga kahuro rĩu hau ndarutaga wĩra rĩ, ngĩra cũcũ rĩu rĩ, niĩ ndiĩhota mwana ũyũ ndagĩka ĩno, tondũ ndiĩhota kũmũtwara thukuru, na nona no hĩndĩ ndĩrakĩanjĩrĩria kwĩyaka kĩmũtũrĩre. Cũcũ agĩkĩnjĩra rĩu ũgwĩka ũguo ĩ, ũkũrehe mwana ũcio gũkũ. O ũrĩa ndakũrerire noguo tũkũrera mwana ũrĩkũ ũyũ. Niĩ ngĩtwara mwana gĩcagi Simon. Na ngĩiganĩra. O hĩndĩ ĩyo rĩ, niĩ nĩ ndagĩire ndũgũ. Nĩ ndacemanirie na mũndũ twagĩire ndũgũ. Na ngĩgĩa kana. Ngĩgĩa kana gaka boy, nĩ ndĩ ka boy getagwo Dylan. No tũgĩkĩremanwo, tũtiaikaranirie ihinda inene. Mwana ena mĩaka 3 tũgĩtigana. Twatigana rĩu nona nĩ ndatigĩrwo jukumu ya ciana igĩrĩ. Mwana ũyũ brother yakwa nĩ mũciĩ rĩ, e moko-inĩ makwa Simon. Cũcũ nĩ niĩ arahũrĩra akera, gũtirĩ kĩnaĩ, wĩna kaũndũ ũngĩkĩndeithĩrĩria. Niĩ ngagĩtũma cia thukuru, ngagĩtũma cia kĩrĩa marabatara, ona kĩrĩa makĩrĩaga. Koguo ona ndĩraremwo nĩ gũsave. Kĩrĩa kĩnini ndĩrona nĩ tao ndĩratũmĩra. Nĩ ndakĩng'ang'anirie oro ũguo na gĩbarũa kĩu, ngĩikara niĩ ndaikarire na mwana wakwa, no my brother e mũciĩ. Na ũndũ ũcio nĩ wahinyagĩrĩria mũno Simon, tondũ ndageragia rĩu kũrora mathĩna marĩa ngũrĩte namo, ngona no mo brother yakwa rĩu ekũingĩra, ekũgerera. Nĩ ndahoyaga Ngai mũno ngamwĩra, narĩ korwo wanjenjeria mũtũrĩre, hote kũrera mwana ũyũ tarĩ wakwa. Age kũgerera thĩna ũrĩa ndanagerera, na ndakanatikĩrwo advantage ũrĩa ndanageria gũtĩkĩrwo. So mwana agĩkĩrerwo kahinda o kanini, nake Ngai agĩkĩndeithia, ngĩhinyanĩrĩria, ngĩanjia kwĩrĩhĩra course ya pharmacy. Tondũ rĩu ndonire, rĩu tondũ ndakĩmenya kwanjia kwendia ndawa rĩ, reke nduo njĩkĩre ũndũ ũyũ kĩrĩa-inĩ, ngĩe na certificate. Ngĩanjia kwĩrĩhĩra college rĩu Murang'a Institute, ĩrĩa kũu Murang'a. Ngĩthoma thomo hanini, no ndiarĩkirie, tondũ rĩu nĩ ndathire ũguo, rĩu ngĩkĩona ndĩna kũrera mwana Simon. Mwana ũyũ ndĩramũrera ndĩ nyika, tondũ twatigana na baba wao, rĩu twagĩtiganire ngĩanjia kũrera mwana ndĩ woika. Niĩ ngĩkĩremererwo, ndiagĩkorirwo ndakĩ graduate. No nĩ ngiugaga no ngagĩcoka tondũ ndĩkĩrĩ ona time. Kumanagia na hau mbeca iria ndacokanĩrĩirie rĩ, ngĩũka Nairobi. Hena sister ya mami ũrĩa mũnini akoragwo gũkũ Nairobi. Akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ, na tondũ nĩ wĩikarĩte Murang'a mũno na nĩ wendetie ndawa ihinda inene rĩ, no ũke gũkũ Nairobi tondũ kwĩ mĩaramano, tũgerie kaũndũ kangĩ tũngĩka. Ngĩkĩmwĩra nĩ sawa, no ngĩkĩmũria rĩu mwana wakwa rĩ, ngwĩka atĩa? Akĩnjĩra ĩhĩ mwana ũgũka nake, na ndũkaigue wĩna thĩna. Na tondũ brother yaku ĩ cukuru rĩ, wambe wũiganĩre oro ũguo kũhana. Ũke ũgerie ũrĩa mũtũrĩre ũngĩkĩona kana nĩ ũgũkĩagĩrĩra. Nĩ ũgũcoka ũgĩre mwana ũcio. Simon ngĩgĩũka gũkũ Nairobi, ndambire ambire kũni host. nĩ angenagia mũno na ndĩmũcokagĩria ngatho harĩa arĩ Ngai amũrathime. Agĩkĩni host na tũgĩikara nake ihinda rĩa mwaka ũmwe. Ngĩanjia rĩu gũkũ ndoka tondũ rĩu ndingĩakĩonire wĩra wa ndawa makĩria na arabu nĩ ndendaga kaũndũ at least ngĩanjia kwĩĩkĩra niĩ mwene. Nĩ ndendete mũno kwĩyandĩka. Ngĩanjia kũgĩra iratũ Gĩkomba ngoka ngendia. Nĩ ndanjĩrĩirie na kũhũk ngĩhũkwo iratũ o kahinda o kanini ngĩcoka Ngai akĩndeithia ngĩgĩa nduka yakwa. Ngĩiga iratũ rĩu ndaigĩte iratũ ndaigire iratũ ciothe cia ciana cia andũ agima. Ĩhĩ ti Gĩkomba haha Kahawa Wendani. Ngĩiga rĩu nduka yakwa ngĩgĩra Gĩkomba rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ gũhũkwo ndahũkaga. No Ngai akĩndeithia ngĩgĩa na nduka yakwa ngĩanjia kwendia iratũ na Ngai agĩkĩndathima nduka ĩkĩnjĩtĩkĩra yani wĩra ũkĩnjĩtĩkĩra na ngĩhota kũgĩra mwana ũrĩa witũ. Brother yaku? Ĩ brother yakwa. Rĩu ngĩmũruta moko-inĩ ma cũcũ ngiuga rĩu reke rĩu ndĩmarerage mena kana gaka gakwa. Rĩu ciana icio cikoretwo ciĩ moko-inĩ makwa. Nĩ niĩ menyaga kĩrĩa mekũrĩa, nĩ niĩ menyaga ũrĩa megũthoma. Na nĩ njokagĩria Ngai ngatho tondũ harĩa rĩu ndahoyaga brother yakwa ndakanagerere kana mwana wakwa ndakanagerere. Nĩ ndaiguaga ruo mũno cũcũ arere mami andere na anderere. Ũndũ ũcio nĩ wahinyagĩrĩria ngoro yakwa mũno no nĩ njokagĩria Ngai ngatho tondũ Ngai nĩ agĩũkire na thaa ici nĩ hotaga kũrera ciana icio Saimo. My brother atigĩtwo e grade 2 thaa ici e grade 7 arathiĩ grade 8. Kaboi gakwa thaa ici ke grade 1 na nĩ ndĩmahotaga na ndamuoire ta mwana wakwa. Otherwise ona brother ĩyo yakwa rĩu anjũĩ tarĩ ni mamu wao. No ĩndĩ sister yake no I think I'm more than sister yake. Na rĩu nĩ ngĩhotaga gũkĩmarera thaa ici tondũ wĩra wakwa ũkĩrĩ mwega. Na nĩ ndaiguithĩkire thutha wa maũndũ macio mothe na mathĩna marĩa mothe ndagereire. He ciana nyingĩ mũno Saimo cikoragwo citigĩtwo na macũcũ mao ta ũrĩa cũcũ atecekaga na ithuĩ nĩ ararwara nĩ araremwo gũtũhe gĩa kũrĩa rĩngĩ ũgakorwo na aciari nĩ makuire magĩtiga ciana icio ciĩ nini. Niĩ ngĩhutio nĩ ũndũ ũcio ngiuga kĩrĩa kĩnini thũkũmaga nĩkĩo ndĩrĩthiaga kũgayana nao. Nĩ ngoretwo ngĩthianga matũra-inĩ ta rĩu kũrĩa gwitũ kũndũ gwĩtagwo Gatara kũndũ kũu nĩ thiĩte o thabarĩ igĩrĩ na ciana icio ciĩkuo Saimo. Ndarĩkirie kũmenya ndonaga tarĩ ni nderetwo ũguo no rĩu nĩ thiaga ngona hĩ maũndũ maya nĩ makoragwo kuo. Rĩngĩ ũgakora ciana mũtumia nĩ cũwe no atigĩirwo ciana ithatũ ona kaba niĩ ndagĩtigĩtwo ndĩ woika kana niĩ na brother yakwa. Ũgakora mũndũ atigĩirwo ciana ithatũ nĩ mũrwaru mũtumia ũcio ndaumaga hau nĩ aged kabisa na rĩngĩ mũciari ũcio ndarĩ ho kana rĩngĩ ona hena o magĩthiaga magagĩtiganĩria ciana na angĩ magakĩnyitwo. Nĩ ngorete cases ta icio na niĩ ngayanaga kĩrĩa ndĩnakĩo nao na rĩngĩ ngakorwo na circle of friends ngamera rĩngĩ nĩ ngũthiĩ handũ hana. Rĩu okorwo mũrata nĩ egũkorwo na irio nyũmũ nguo akandeithĩrĩria kana angĩ makandwara nĩ ngoragwo na good friend rĩngĩ o magakĩndwara tũgagĩthiĩ tũkarora ciana icio na nĩ at least reke njuge nĩ ngũgeria mũno makĩria arĩa ngũhota gũkinyĩra at least hote kũmũmĩrĩria na ndĩmere ndĩ product ya cũcũ wageragia no ngĩang'ang'anire mũno nginye harĩa angĩendire na yani ndĩmahe mwĩhoko wa atĩ no megũkũra na no magathiĩ handũ na Ngai ona wangĩkĩmateithia rĩ kũgĩe na kaũndũ kau ka onao makanyitĩrĩra ciana ta irĩkũ ta icio Saimo tondũ rĩngĩ tũconcentrataga rĩngĩ na ciana cia ndigwa tũkauga atĩrĩrĩ anga arĩa me children's home no kũu mĩciĩ-inĩ kũu nĩkuo mathĩna marĩ Saimo. Ta rĩu njĩrĩgĩte rĩrĩa ndarĩ Gatara rĩa mũico ndakorire mũtumia mũkũrũ cũwe rĩu ndahotaga gwĩtwara athiaga na wheelchair kana gaka atigĩirwo ka mwarĩ ena ciana ithatũ kana gaka rĩu kanene ũrakora rĩngĩ kana kena mĩaka ta ĩtano yani tuhana ũguo tũnini tũnini ũgakora mũtumia ũcio na ihinda iritũ mũno na nĩ makenaga mũno tondũ rĩu nona rĩu ũgũthiĩ ũmahe karũgano onawe ũkũrĩire handũ-inĩ ta hau na ngakĩmatwarĩra kĩrĩa ndĩnakĩo okorwo nĩ sanitary towels ngatwarĩra tũirĩtu tondũ niĩ nĩndagĩkũrĩte ngĩonaga mathĩna mau mũndũ rĩngĩ cũwe ndarĩ concerned no cũcũ matiakĩreirwo na indo ici rĩngĩ ona matiĩcierewa mũno na nĩ ngoretwo ngĩgeria gũkĩmateithĩrĩria na no tũthiĩte oro wega. Ĩĩ na ndĩrĩ ona kĩroto gĩa gũkinyĩra andũ aingĩ mũno o ũrĩa kũngĩhoteka Ĩĩ. Wow, that is a very encouraging story. Yeah. Na ũguo uga nĩguo nĩ njũĩ ciana iria rĩngĩ cikoraga, especially mwana gũkũra atarĩ na nyina rĩ, Nĩguo. njugaga mũndũ ũrĩa ũngĩhota kũrora mwana wega no nyina. Nĩguo. Na rĩrĩa mwana ehera moko-inĩ ma nyina, ona ti ithe, nyina, mwana ehera moko-inĩ ma nyina rĩ, nĩ ũkoraga he maũndũ maingĩ mũno rĩngĩ akũremwo nginya nĩ kũmeet. Nĩguo. Tondũ nginya nĩ ũkoraga ciana imwe ciĩna guoya. Nĩguo. Ndangĩhota rĩngĩ kuga ũndũ, ndangĩhota kwĩra ũrĩa menake ũndũ. Nĩguo. Ta rĩngĩ ta rĩu he ciana njũĩ ciĩho, mareragwo nĩ cũcũ wao, na rĩu ona cũcũ wao tiwe thĩna ta ciana cia cũcũ wao, rĩu matata ma ciana ici nĩwanyita. Ta rĩu wareragwo nĩ cũcũ wanyu rĩ, sister cia mamu wanyu na brother ciake, ũgakora rĩngĩ na nĩ ũrakora ciana icio nĩ cirahũrwo mũno na cũcũ ndoĩ, tondũ rĩngĩ nĩ agũthiĩte. Nĩguo, nĩguo. Na mwana ũcio nginya cũcũ oka ndangĩmwĩra. Nĩguo. Tondũ nĩ agwĩtigĩra. Ũguo ciana icio nĩ ũkoraga rĩngĩ ciĩna ihinda iritũ mũno mũno. Mũno. Mwana ndangĩhota kwĩyaria. Ona no ende kĩndũ ndangĩhota kuga. You see? Ona rĩngĩ nĩ ũgũthiĩ wĩtio kĩndũ thukuru. Rĩngĩ ũkaririkana ti mami ndĩrera. Nĩguo. Cũcũ ndarĩ na kĩndũ. Ũgakora mwana ũcio aikara oro ũguo. Na rĩrĩa wĩcirĩtie rĩciria ta rĩu rĩ, nĩ rĩciria rĩega mũno. Nĩguo. Rĩa gũthiaga kũrora ciana icio. Nĩguo. Na ngwĩciria ona rĩrĩa ũgatua gũthiĩ kũrĩa ũgatua gũthiĩ mũthenya ũngĩ no ũnjĩre ona niĩ ndingĩaga kĩndũ ingĩgũ-support nakĩo. Nĩguo. Because they need our support. True. Na ciana icio nĩcio ũkoraga in future nĩ matuĩka very great people. Sure. Magatuĩka andũ anene mũno mũno. Na toguo wakiuga no wega rĩrĩa mũndũ akĩneneha. No na ciana iria cinenehete angĩkorwo warerirwo nĩ cũcũ wanyu. Nĩguo. Nĩ wagereire mathĩna marĩa wagereire, ũguo nĩ ũramenya what we are talking about. Nĩguo. Na Ngai nĩ akũrathimire agĩkũhe kĩndũ gĩaku. It is good. Nĩguo. Gũcokaga na gũkũ icagi-inĩ kana kũrĩa kũngĩ ũkamenya ciana iria iragerera maũndũ ta macio. Okorwo nĩ kũmarĩhĩra thukuru, tondũ thukuru nĩyo ũkoraga ĩ issue nene mũno, na kũmagũrĩra uniform. Mũkamagũragĩra. Nĩ ũkoraga rĩngĩ ciana ta icio ũrakora mwana arathiĩ thukuru nguo ciĩna iraka. Nĩguo ma. Matirĩ na iratũ. Nona? Na mwana ta ũcio kĩrĩa ũkoraga kĩrĩa marenda mũno no gũthoma. Ma nĩguo. Mendaga gũthoma. No ũkora rĩngĩ mwana school fees nĩ yaga. Cũcũ ndarĩ na ũhoti. Iratũ gatirĩ. Cũcũ, you see? Ũguo angĩkorwo Ngai nĩ akũrathimĩte na no wagereire handũ ta hau rĩ, Nĩguo. cokagia guoko. Nĩguo. Na angĩkorwo ndũgereire handũ ta hau. Na hena mwana ta ũcio ũĩ. Ikaraga nao thĩ. Nĩguo. Aria nao. Ona rĩngĩ nĩ harĩa ũkoraga andũ acio nĩ gũkira makiraga. Ona marĩa nene rĩngĩ me high school. No mwana ũcio agĩkũhingũkĩra akwĩre maũndũ marĩa namo. No ũmenye nĩ mageragĩra mathĩna. So thank you so much for sharing your story. Nĩguo, Simon. Na Ngai agĩthiĩ na mbere gũkũrathima nĩgetha ũhote kũrora brother yaku. Amen. Na ũhote kũrera mwana waku. Nĩguo. Na rĩu tũkiuge rĩu nĩruo rũciũ rwaku. Nĩguo, nĩguo. Nĩ ndikĩũĩ kana no wende kũheana namba ya thimũ tondũ he mũndũ hihi ũngĩenda kũrũgama nawe kana gũgũ-support rĩrĩa ũrathiĩ kũndũ ta kũu. Mũgathiĩ nake mũgatwarana, you see. Nawe wĩra ũcio ũkĩrute ũkĩmenye rĩu ũngĩigua Ngai agĩgwĩkĩra ũndũ thĩinĩ waku rĩ. Nĩguo. Na andũ ndiũĩ kana andũ nĩ mamenyaga ũguo. Na kĩrĩa gĩtũmaga wone Ngai agĩkũhe ũndũ acoke agũtunye, nĩ rĩngĩ Ngai agakũhe ũndũ ta ũcio. Nawe ũgatua rĩu nĩ kamwanya wona ga gũthũkũma. True. You see? Na ti ũru tondũ rĩngĩ ona kwĩragwo na ng'ombe, kwĩragwo ona ng'ombe, ng'ombe iria cirĩmaga rĩ, ndũngĩmĩhũra atĩ nĩguo ndĩkarũme kĩrĩa. Ndĩkarũme irio iria ũhandĩte. Nĩ ĩrekagwo ĩkarũma tondũ no ĩrakĩruta kĩ? Wĩra. Ũguo Ngai akũhe ministry ta ĩyo. Ũkamĩkaga sure. Nĩguo. Ũndũ ũrĩa ũtanyĩte gwĩka, no wamba kũwĩka. Nĩ wahinga. Nĩ wanyita? Wauga nĩ ũrathiĩ kuona ciana kũndũ kũna. Make sure ciana icio nĩ wamba nĩ waciona na ciaiganĩra. Nĩguo. Ngai angĩenda gũkũrathimĩra kũu gatagatĩ na gũkũhe kĩndũ kĩngĩ rĩ, nĩ agũkũhe. Nĩguo. No nĩ kũrĩ andũ mathiaga makambĩrĩria ministry ta icio. Na nĩ njugaga ũguo, ta rĩu for example nĩ ũgũkora mũndũ nĩ aiga children's home, no ndarĩ na intention ya gũteithia. Nĩ gũthũkũma arenda gũthũkũma. Nĩguo. Nĩ wanyita? Na I'm very sorry to say this, ndĩrauga ũguo ndĩ na all humility. No nĩ ũkoraga children's home nyingĩ andũ arĩa macigĩte rĩ, ũkoragwo makĩina mathĩna. By the way, ciana ici citirĩ na mũtu, ciana ici citirĩ na nguo, tondũ rĩngĩ andũ acio moire ũndũ ũcio ta biacara. Nĩguo. We ũrareherwo mĩtu nĩ andũ, ũgathiĩ ũkendia. Niguo. Ũgatũmĩrwo mbeca nĩ andũ, ũgathiĩ ũkarĩa. No ũngĩ Ngai angĩkũhe calling ta ĩyo, ũmĩke ũrĩa Ngai endete. Andũ arĩa marutaga wĩra haswa genuinely, na ndĩ mũtumia ũmwe njũĩ ũkoragwo na haha Rwai itakũmũgweta. Mũtumia ũcio ena ciana nyingĩ, no maica marĩa mũtumia ũcio aikaraga, Ngai nĩ amũrathimĩte na ciana icio. Ndigwĩciria hena children's home ikaraga ta ĩyo thĩinĩ wa Nairobi. Ciana Ciroretwo wega. Hey, ũngĩthiĩ nginya kũu wone ũrĩa ciana cirakoma, ũrĩa ciana icio irarĩa, wanaishi maisha mazuri sana. Nĩ ũndũ wĩ thĩinĩ wake. Nĩ tondũ nĩ ũndũ wĩ thĩinĩ wake, na akĩoya ministry ĩyo Ngai amũheire. Nĩguo. Akĩaga tama, akiuga akũruta wĩra wa Ngai. Niguo. Nake Ngai nĩ amũtũmagĩra andũ na akarathima mawĩra make. Niguo. Ũguo nawe ta rĩu ũguo ũrauga nĩ wendagia iratũ, Ngai no arathime wĩra ũcio mũno, nayo ministry ĩrĩa akũheire, ũtue rĩu ĩyo nĩ ministry, Niguo. na nĩ ngũmĩruta na ngoro ya gũteithia, Niguo. ti ngoro ya kũhũra biacara. God will bless you. Amen. So thank you mũno. Na andũ arĩa mangĩkĩenda rĩngĩ kũrũgama na ũndũ ũcio rĩngĩ rĩrĩa ũratua gũthiĩ handũ, no ũmere. Ndiũĩ kana nĩ ũgwĩtĩkĩra kũheana namba yaku ya thimũ, na hihi tondũ nĩ wakĩnjĩra nĩ wendagia iratũ, nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩigua nĩ akwenda kĩ? Iratũ. Nĩ akwenda iratũ. Yeah. No wĩke atĩa? Ĩĩ, no ndĩmahe namba yakwa ya thimũ. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩ ngũheana namba yakwa ya thimũ. Mũndũ ũngĩkorwo hau nja ũngĩenda kũnyitĩrĩra ministry ĩno, tondũ nĩ ndaiguithĩkire ũcio nĩ ũndũ wĩ thĩinĩ wakwa, Simon, tondũ gũtirĩ ona ũndũ ndambire gwĩka niĩ, ona ndiambire gwĩkũria atĩ ũrĩa mũndũ augaga atĩ reke njige kawĩra kangĩ harĩa. Na cũcũ nĩ ndakũrĩte anjĩrĩte. By the way, rĩu cũcũ wanyu ĩkũ? Cũcũ witũ arĩ o kũrĩa gwitũ Mũrang'a. Oh, no nĩ ũmũroraga? Mũno mũno makĩria niĩ. Ndingĩnina wiki 2 How old is she? itainũkĩte. Nĩ mũkũrũ mũno? Ti mũkũrũ mũno. Anaelekea 70. Na mwili wanjĩra nĩ arwara? Mwĩrĩ nĩ arwaraga mũno. Thaa ici no blood pressure ĩkĩmũhanyũkagia. No ngwĩciria mathĩna mau, Simon, mũndũ ageragĩra nĩ mathĩna. Ĩĩ, nĩ Tondũ mathĩna. ndagĩka ĩno nĩ akĩnyua ndawa cia pressure, no arĩ o sawa. E sawa. Otherwise ũngĩona cũcũ thaa ici, no muone kahinda kau anderaga, ndũngĩtĩkia. Kwenda ũmũrore wega biũ. Biũ biũ. Mathĩna nĩ Biũ. marehaga maũndũ ta macio, tondũ nona rĩu mũndũ ta ũcio atigirwo ciana hau na no areciria akwaga kũgĩa pressure nĩkĩ. Rĩu ona nĩ akoretwo mũno atũraga anjĩraga, Ngai angĩgakũrathima, tondũ nĩ njũĩ Ngai nĩ agakũrathima, ndũkanariganĩrwo nĩ ciana tawe. Na ũngĩkaririkana ũguo, Ngai nĩ akarũgamaga nawe. Ĩĩ nĩguo. So onake nĩ akenaga mũno rĩrĩa aiguĩte atĩ nĩ ngũiguĩtwo rĩngĩ, ona nĩ ngũkĩaga kũgerera mwena ũrĩa arĩ nĩ ũndũ wa rĩngĩ mathaa. Rĩngĩ okorwo ngũthiĩte kũrora ciana, thiaga specifically ngũthiĩte kũrora ciana. Rĩu rĩngĩ no nĩ arĩkĩigua, hĩ, na mũirĩtu waku nĩ aragĩũkĩte ĩ, na areka 1 2 3. So onake nĩ aiguaga agĩkena, na onake agakĩndathimithia. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kĩrathimo kĩa mũciari. Na akĩona ũrĩa akũrerire, nĩ ũrathiĩ nĩ waiguire. Very true. So niĩ nĩ ngwĩhoya mũndũ ũngĩkorwo hau nja angĩkorwo akĩenda kũni support, ti ministry njikaru mũno, ĩna kĩndũ mĩaka 2 nĩguo ngoretwo ngĩthiĩ. Na ona nĩ hĩndĩ ndĩramĩrĩnjĩstire. Otherwise niĩ ndathiaga ngateithia ngainũka. Oro ũguo. Ya, o ũguo. Ĩĩ, nĩguo. Ngateithia ngainũka. No nĩ ndĩraiguithĩkire nĩ ũndũ wĩ thĩinĩ wakwa, na ndĩrera Ngai andongorie. Kĩrĩa kĩnini ndĩrĩonaga, kana ona kĩrĩa kĩingĩ ndĩrĩonaga, niĩ ciana icio nĩ ngũrũgama nacio. Ĩĩ nĩguo. Na in future nĩ njũĩ nĩ tũgakorwo na ciana cirũgamĩte wega, ciana cirathoma wega, ciana nacio ikarũgama ũguo ciuge, nĩma kũgerera mathĩna kana kũrerwo nĩ cũcũ tiguo mũico wa mũtũrĩre. So reke heane namba yakwa ya thimũ. Ũngĩkorwo wĩ hau nja, nĩ tuoyaga irio nyũmũ, na ona nĩ ngũgĩra personally. Niĩ nĩ ndigaga o mũndũ ũrĩa ũngĩndũgamĩrĩra wĩra wakwa, ngauga nĩ ngũgĩra nguo icio. Ũngĩkorwo na nguo ona cia andũ agima, tondũ cũcũ acio nĩ ngoraga matirĩ nguo, ũngĩkorwo wĩna nguo cia andũ agima, cia ciana, kila kitu, irio nyũmũ, any support I will appreciate so much. Na ngathiĩ kuo mweri 15. 15? 15 mweri ũyũ tũraingĩra, September. Ĩ, nĩguo ngathiĩ kũrĩa Kĩria. Na hena atumia ndathire ngĩhĩtũka ũguo, niĩ thiaga ngaingĩra randomly, na nĩo ngathiĩ kũrora. Ngathiĩ mweri 15 September. Koguo mũndũ ũngĩkorwo na kĩndũ angĩnjĩtĩra, no anginyĩre na namba ĩno, 0723 243 226. Cokera. 0723 243 226. Marĩtwa ugire wĩtagwo atĩa? Marĩtwa njĩtagwo Nancy Njeri wa Wambui. Thank you so much, Nancy. Nĩ ndamenya rĩu kĩrĩa kĩratũma wĩte Wambui. Rĩu ũguo ndũrĩ wacoka kuona kũmenya baba wanyu no? Ĩĩ, niĩ ndiacokire kũmenya baba nũ. Na ndwendire ona Ũngĩkĩiguaga kũmenya. nĩ wana gũkũ Limuru. Eh. Ndakĩrirwo agĩtagwo Kibe. Tũmwethe. Kĩahurũkio ũguo tondũ ndendire kũnjetha. Okay. Ĩni. Oh. No angĩkĩnyona rĩ, ageithĩke nake one no One ndagĩkũrire. no wakũrire. Ĩni. Na rĩu namba ĩyo waheana rĩ, tondũ wanjĩra haha wĩ single rĩ, ĩno purpose ĩngĩ kana no yakĩrĩa. Nĩ rĩu gũkũ rĩ, gwĩkaga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mahũragĩra mũndũ thimũ. Nĩguo. Na nyambe ngoni, kwĩna nĩ kũrĩ nginya mĩkora. Nĩguo. Ĩĩ. Nĩ kũrĩ mĩkora. Ĩĩ. Na nĩ mĩũru mũno mũno na nĩ ndĩmĩtangathaga haha video-inĩ ciothe. Ĩĩ. Mĩkora ĩyo rĩ, yugaga ĩkawa Ngware kana kũndũ kũngĩ, ĩgakwĩra yaheo namba nĩ Saimo, na ĩgakwĩra atĩrĩrĩ, ta rĩu no igua no waria ũhoro wa irio nyũmũ. Magakwĩra ona no makwĩre mena irio nyũmũ, kana makwĩre mena kaonda marenda gũkũhe. Kaindo ũngĩtwara, ona no makwĩtie onda ya iratũ kana maũndũ ma thukuru. Magakwĩra nĩguo rĩu makũhe kaonda kau rĩ, tondũ nĩ ndakũhe namba rĩ, nĩ ũkũmatũmĩra ciringi 5,000. Oh. Ĩĩ, nĩguo rĩu magĩgwĩke atĩa, makũhe kadiru kau na manakonia andũ. Ana mũndũ arahũrĩra akanja, oi Saimo ndakorwo hĩndĩ ndatũma, ngakĩmwonia nĩ haku tondũ nĩ wagĩtũma na ndũkũnjĩrĩte, no niĩ ndirĩ mũndũ ingĩkorwo ndũmĩte, ingĩgũbatara nĩ ndĩrakũhũrĩra thimũ. Nĩguo. Kana he namba ĩngĩ ya kũhũrĩra ĩrĩa ya kũhe directions, tiguo? Nĩguo. Rĩu gũtirĩ namba ĩngĩ makĩria ma icio. Nĩguo. Ũguo wĩmenyerere mũno. Na bado rĩu nĩ kũrĩ andũ mangĩgũthumbũra mũno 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 mũno, makĩenda maũndũ mangĩ. Rĩu nĩ nyonaga mũndũ aga specify akauga atĩrĩrĩ, namba ndaheana ya purpose fulani. Nĩguo. Okay, namba yakwa ya thimũ ndaheana ya purpose ya ũndũ ũyũ ndĩreka wa gũteithia ciana icio. Nĩguo. So namba ĩyo no ũhũrĩire either ũkĩenda iratũ, my customers, tondũ thikũ ici nĩwona ona indo nyingĩ tũrendia online. Very true. So ũngĩenda iratũ cia ciana cia andũ agima, na nĩ iratũ mĩthemba yothe. Ũguo rarĩ no ũkũnyenderia. Yes. Ah, thank you. Wĩnacio? Ĩni, karibu sana. Ĩni. Ĩni, no kũhanyũka ngũhanyũka na njũke nakĩo. Oro rĩu. Nĩ ũkũnyonia. So customers no mahũre namba ĩyo ũngĩbatara iratũ mĩthemba o yothe. Bata thikũ ici nĩguokire mbica. Nĩguo. No namba ĩyo yakwa ũkũndũmĩra WhatsApp, ũnjĩre ũrenda kĩratũ ta gĩkĩ, namba cigana ũna, mi natuma na delivery haraka. Very true. Yeah. Thank you so much for your time. Nĩguo. Na nĩndakena mũno na mwĩroreri witũ ngwĩciria nĩ wakĩigua. Na inyuĩ hihi ciana iria cigĩtigĩtwo nĩ aciari ao, Ngai aromũririkana na amũheage hinya. Nĩguo. Ngai nĩ akoragwo hamwe na inyuĩ. Na twĩragwo ciana tumia ndigwa na ciana cia ngoriai nĩ cia Ngai. Na ona inyuĩ mũhinyagĩrĩria ciana cia ngoriai, tondũ nĩ ngoretwo na cases icio nyingĩ mũno. Ũgakora ciana icio ciatigwo nĩ manyina mao na maithe mao. Nĩguo. Ũgakora rĩu arĩa maretwo auntie na uncle na nĩo magĩrĩirwo gũkorwo makĩrũgama na ciana icio, nĩ maramahinyĩrĩria, makamatunya mĩgũnda, makamatunya indo. Nĩguo. Ciana icio nĩ cia Ngai, na inyuĩ mwĩkaga ũguo rĩ, Ngai no akarĩhĩria ciana icio. Nĩguo. Gĩboko kĩanyu kĩrĩ oho. Nĩguo, nĩguo. So nĩ thengio, na ona inyuĩ Ngai amũrathime na amwĩke wega na amũririkane. We love you so much. Mũgĩe na ihinda rĩega. Asanteni sana.